Icera rĩa President Ruto mwena wa gĩcũa-inĩ rĩtiriheirwo ceceni-inĩ ya mũgithi ya Mombasa Town, kũrĩa arugũrĩtie ũtungata wa mũgithi ũyũ ũrĩa umĩte Mombasa Town nginya ceceni-inĩ ya SGR ya Miritini. Sasa itawezekana kwa wana Mombasa, wafanyabiashara, watu wa hapa pamoja na watalii waweze kufika kwa terminus ya SGR na wafike hapa Mombasa mainland bila ya kuangaishwa na mambo ya traffic. Bei ya kutoka hapa CBD kilomita 0 hapa Mombasa mainland mpaka pale terminus ya SGR itatoka hiyo shilingi 300 kwa matatu, shilingi 800 kwa taxi mpaka shilingi 50. Oho Ruto oigĩte thirikari ĩrĩ na mũbango wa kwararamia gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombasa, ikinya rĩrĩa oigĩte rĩgũkorwo rĩkĩgacĩrithia ũkui wa container cia gũkua mĩrigo kuma mabũrũri ma nanja. The expansion of the Mombasa port, the government of Kenya has committed another 41 billion shillings to expand the port of Mombasa so that we can make it much more efficient and we can make it bigger and better for those who are using the port of Mombasa. And our ethnicities, our religions should not defeat the project of creating a united Kenya. Atongoria arĩa mekinyĩte igongona-inĩ rĩrĩ makĩhinyĩrĩria bata wa ũtungata kũrĩ mũingĩ, gũkũ president akimenereria arĩa marokĩrĩra thirikari yake. Siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko haina nafasi tena katika serikali na katika taifa letu la Kenya. Thutha ũcio president nĩ aheanĩte taito cia mĩgũnda kũrĩ aikari a Changamwe, kũrĩa acokete gũthũrima waki wa barabara mwena wa Jomvu na waki wa nyũmba cia kĩrĩu mwena wa VOK gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyali. Thutha wa gũkorwo akĩrugũria gĩceceni gĩkĩ kĩa mũgithi kĩa MGR gũkũ Mombasa, rĩu mũtongoria wa bũrũri nĩwe mũgathe William Ruto nĩ atangathĩte atĩ thirikari yake nĩ gũkorwo ĩkĩambĩrĩria mũbango wa kũnenehia gĩcukĩro kĩa meri gĩa gũkũ Mombasa, oro hamwe na gwaka gĩceceni kĩa wonjoria mĩena ya Dongo Kundu. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi.